Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV tabarĩra nĩ arahuka rĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũrakĩenda rĩu tũkĩingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ mũno mũno makĩgemainie na ũteti, na gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na ataramu arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ gũkoretwo kwĩna matanya manene mũno ma ũrĩa maũndũ ma gũgĩikara thutha wa Rigathĩ wa Gachagua gũgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu matanya-inĩ macio no hakĩrĩ na ndereti ya ũteti ĩragĩthiĩ na mbere ĩkĩyũmbaga hau, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩrongoreria nayo mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na gĩtĩo kĩnene mũno ngakĩnyita ũgeni ataramu arĩa tũkĩrĩ nao a maũndũ ma kĩũteti. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau, karibu sana, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Mwangi, nĩ ngarana, rĩtwa rĩu nĩ rĩahanana Kimani na Kimani. Karibuni sana gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũgĩkorwo tũkĩaranĩria, na no wega ndĩkĩmũhe kanya ona mũkĩgeithie mwĩroreri na mũgĩtwĩra kũrĩa mwakiuma ũrĩa gũkĩhana. Twambĩrĩrie nawe bwana Kimani. Well, ngatho nyingĩ mũno bwana Kimani nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe kanya gaka ka ũmũthĩ gũka kwaranĩria na andũ aitũ, tondũ nĩ wega nĩ njokagia ngatho rĩrĩa mũkũnjĩta, tondũ nĩ njũĩ nĩ muma na mũndũ ũngĩ mũngĩtire no muona kwagĩrĩire njũke twaranĩrie, koguo Kameme ĩrotũra. Wakerĩ njĩre mũndũ wothe ũtwĩroreire nĩ ngatho nĩ gũtenga mathaa make gũtwĩrorera, na ndĩmũ promise nĩ tũkũmũhe itarĩ cia mũhuhu, itarĩ cia maheni, na tũkũmũhe ndeto ta ũrĩa tũciũĩ tũtekuongerera cumbĩ. Alright, karibu yes. Sana. Asante. Bwana Ngoima, rĩu ndiĩ kana kũrĩa Thika makũĩ bwana Ngoima kana bwana Kamau kana bwana Jackson nĩguo tũmahe rĩtwa rĩrĩa makũĩ. Nyonaga andũ manjĩtaga marĩtwa ũtiganu kũringana na ũrĩa o mũndũ harĩa amenyeire, ũrĩa mwamenyanire ũgĩkũra ũkaigua nĩ aragwĩta Jackson, no korwo magĩthoma kĩrathi kĩmwe nake. Arĩa makũmenyire ningĩ kũgerera mũciari ũkaigua rĩu acio no maragwĩta Ngoima, tondũ nake Ngoima akĩrĩ mũthuri wahetwo gĩtĩo nginya na nĩ arĩ thukuru ya nĩmirwo after him, nĩ kanitha wa PCA makongeni tagwo Dr. Ngoima Memorial School. Alright. Koguo rĩu arĩa angĩ nĩ megũkĩnjĩta mũrũ wa Ngoima, ngĩmaheta Ngoima, mothe nĩ makwa. Jackson nĩ rĩakwa, Kamau nĩ rĩakwa, na Ngoima nĩ rĩakwa, na hatirĩ rĩtwa, mothe nĩ marĩtwa ngitagĩra mũno, na makĩria arĩa gwĩka maũndũ marĩa mothe ngwĩka na ngĩaria. Njoe kamweke gaka ngeithie eroreri othe a Kameme TV, na ira nĩ ndĩragereire handũ hetagwo Classic Baba, maranjĩra atĩ ko tangĩthiĩ hau no wĩra andũ a Kameme nĩ twamageithia na thikĩrĩria rĩa angĩ. Koguo ĩkoragwo Thika taũni, rĩu gĩka nĩ kwaraihana na njagwo maita merĩ wiki na mũgakĩnyenjega ngakĩhara ta mũndũ wa TV, no gĩtũgeithie no tũmageithie na thikĩrĩria othe. Asante, tũkĩrore maũndũ marĩa megiĩ bũrũri witũ na njĩra ĩtarĩ ya mũhuhu o ũguo bwana Kimani auga, na njĩra ĩtarĩ ya kuongerera cumbĩ, nĩgetha nake Kenya agaikara atekũhĩtia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta atwĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩmenyerere mũno. Rĩu no ihinda rĩa gũkĩra andũ nĩgetha bado o rĩngĩ memenyerere. Alright, karibuni sana oro rĩngĩ, na nĩ twaguo ngũgwetete atĩ kwĩna maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na tũkwambĩrĩria na marĩa tũgĩtanyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua egũkorwo akĩlandi gũkũ bũrũri-inĩ thaa thita cia mĩaraho, gũtangĩgĩa ũndũ ũngĩ ũgũcenjia either rĩera rĩgĩtũme ndege cigarũrwo na maũndũ ta macio ũguo. Bwana Kimani, tũkĩambĩrĩria hau ũguo, Mheshimiwa Gachagua akĩland, nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo hihi magĩtanywo mũno kuma kũrĩ we, maũndũ megemainie na ũteti? Gũtirĩ ithe ti cera ararĩ, ithe ti andagĩũka. Rĩu twagĩũkire oka nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra Kasongo
nĩ mwizi nĩ gũtwĩra one term na rĩngĩ nĩ egũkiuga iria gĩtwĩraga no Ruto acemanĩtie nao, Ruto ararĩ kũ. You see, Gachagua campaign yake ĩkoragwo very simple. Ndakoragwo na kĩndũ tũngĩta fact based kana policy based campaigns ũngĩeterera. Mũteti wa kĩrathi kĩu no weterere land arore economic status itũ. Ta rĩu thaa ici nĩ kũrĩ formula ya kũgaya mbeca ya county ĩraproposwo ĩrĩa ĩromithia county ciothe iria nene nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa megũtũma county iria cia kũrĩa thĩinĩ ta cia North Eastern na kũigunĩke. Warokona nĩ kĩndũ gĩkĩtwo nĩ andũ maikarĩte thĩ magatũcirĩra. Unfortunately, I can tell you 100%. Ndũngĩigua Gachagua kĩaria ta icio tondũ Gachagua is not for statistics. Gachagua is not for policy. Ndũngĩigua kĩaria cia HELB ĩrĩa ciana iraingĩra thukuru itarĩ. Allocation ĩrĩa tũrerwo ĩraheanirwo, HELB yetĩtie mbeca cigana nĩ cigana itigarĩte. Maũndũ ta macio nĩ mawagĩrĩirwo mũndũ akoragwo etereire atĩ mũteti wa kĩrathi gĩa Gachagua icio nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo concerned nacio. But ũrĩa tũmũĩ na tondũ rũruka rwa Kĩambu rũtigĩthiragwo nĩ mũng'ong'oto na ũrĩa tũra expect Gachagua land no egũtũhe iria tũciĩtaga populist politics cia one term na maũndũ ta macio nĩ egũgĩtũngwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ andũ ake nĩ makoretwo makĩharĩrĩria atũngwo nĩ andũ aingĩ ona makoretwo magĩtwĩragwo gũkorwo kũrĩ public holiday na nĩ egũgĩtũngwo nĩ gĩkundi kĩnene na nĩ egũgĩũka nĩ gũgĩkorwo na cangwe nĩ gũgĩkorwo na mbwembwe ndĩonie nginya kwĩ baadhi ya cia ngirini cirutĩtwo na no wega nĩ egũkĩrehwo nginya taũni arehwo ahota gũthiĩ Kamũkũnji if that is the plan. Ndiũĩ kana nĩ makĩhetwo rũtha nĩ thirikari. Nĩ ndĩonire gũkĩrwo the Secretary General akiuga kwĩna uwezekano nĩ kũracemanĩtio mĩkora ĩrĩa ĩrekererio which is very unfortunate. I wish ihoya ritũ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũthira na maithori. Nĩ ũndũ wa atĩ nĩ kũrĩ andũ maumire kũhũra andũ arĩa mekuma gũtũnga Gachagua. Koguo no tũhoe mũno gũkorwo na thayũ. No gũtirĩ ũndũ mũnene in my opinion as an analyst ndireterera kũigua tiga ũrĩa andũ ire njiguaga. Nĩ gũkorwo na fanfare nene ya andũ aingĩ gũkiumĩra gũgĩtũnga Gachagua no gũtigũkorwo na different messaging. Yes. All right. Bwana Ngoima, just around that expectation ciaku cigũkorwo cihana atĩa na hihi thirikari nĩ kwagĩte na kaũndũ kagwetetwo atĩ Gachagua angĩkinya no anyitwo. Nĩ ũgwĩciria thirikari nĩ gũkorwo no camba wa kũigana gũkorwo ĩkĩnyita Gachagua na repercussions cingĩkorwo cihana atĩa kĩũteti? Thank you mũno. Wa mbere ota Bwana Kimani kũringana na niĩ gũcoka gwa Gachagua no mũndũ athiĩte thabarĩ ũracoka kana nĩ mĩeri ĩrĩ kana nĩ mweri ũmwe gũcia nĩ mweri ũmwe nĩ wiki ithathatũ mweri na nuthu nĩ mũndũ athiĩte thabarĩ ũracoka. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na makĩria ateti na supporters yake marageria kũiganania thabarĩ ĩno nĩgetha mamũtũnge na mekĩre ngotoko mũkĩra-inĩ wake. Makageria kũiganania ũndũ ũyũ na thabarĩ ĩrĩa Matiba athiĩte agĩcoka akĩgĩrwo airport. Arĩa angĩ makageria kũiganania ũndũ ũyũ na rĩrĩa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta athiĩte ICC na agĩcoka. Makariganwo atĩ 1990 rĩrĩa Matiba anyitĩtwo aumire thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno agũthĩtwo nĩ stroke na andũ aingĩ ona nĩ meragwo mũthuri ũcio nĩ akuĩte na rĩrĩa kũrĩa arĩ London Hospital. Na rĩrĩa rĩu atuire gũka ningĩ-rĩ andũ nĩ marĩ na mũndũ wahingũrĩire multipartyism bũrũri wa Kenya
nimendaga muno kumuona na muone ni kurugama nginya giti kia president. Mugathe Uhuru wa Kenyatta na kĩrĩa rĩa ICC andu ni moy ati ni twaiguaga uru muno andu amamu supportaga to tuonaga mundu arenda kuohwo ni undu wa gututetera tondu gutiri mundu toida ri role apprete thini wa ngui icio nake Mheshimiwa Mwai wa Kibaki 2002 onake no agirwo airport na njira iyo ngari ya mbũrĩtwo igũrũ igathondekwo nigetha umire to nake ari na accident ya njũru muno na no wari presidential candidate wa opposition koguo mundu ni agirwo na ngui nyingi muno ina ikeno na tungicoka tugerie kuringithania undu ucio na thabari no athitwo ni Gachagua ri uguo niguo andu moraga history na mukaga kumenya maundu mangi mekikaga niki and you make a mockery of history no ni kuga Mugathe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua karibu sana acoke Kenya na tumwire twi haria tutigire no turaina one term ora ria rathiite no iraina one term andu amataina andu aria makoragwo nao nio marakirite aria matakoragwo nake no turaina one term na ndenda kuhopati thirikari ndiri hindi ndigwiciria hatire gitumi menakio ya guthi kwanirira kuga ati ni mathie kunyita Gachagua tondu riu aiko marathi ya kumunyita ndu wa maundu maria araugaga ri riu matingi munyita tondu president era maugire president araugire maundu maria corruption maundu maria aturaga ma corruption ri president amaugire na atwirire bunge ni corrupt na riu Gachagua akinya go kindu kia mbere kuga ni kuga no ndaugite abunge ni bia mahirwo nigetha ma impeach is a serious indictment on parliament tondu ino ni confirmation ya uria Gachagua tugite ati andu ni bia mahirwo nigetha ma impeach nake president ri Kenya yothe nyonaga andikitwo the most corrupt president in Africa agacoka akandikwo the most corrupt person in Kenya riu ni anjia gwika atia bunge no ikoretwo ihana atiriri ni kurerwo ikoretwo ikirerwo uria mundu areraga kagondu gake wega nigetha agathinja muthenya wa thiguku mundu gwitwo Ruto akoretwo akinoria bunge nigetha acokerwa mithinje na riu uguo niguo areka na nigetha ague bunge ni corrupt ni gwithamba arethamba no anyita riu ri ukwuritie uhoro wa Gachagua gugiuka ri githi ndayako kuga atiriri u niguo njikite te u niguo nda impeachirwo na nikio tu igoti-ini kuga impeachment ito ndiari njega president guraiguire na akiuga bunge ni corrupt ri ni tondu no turaga mihete kiria amihakite njetekiria tukambe kuingira hau ha bunge niguo twambe tulikanirie na uhoro wigi mainie na Gachagua tondu ni murai haraihu kidogo ni tukwariria ciegie bunge na no tukwenda kuigua maoni manyu bwana Mwangi angikorwo tukiuge kirinde ni gigukiyumiria kuria thiini wa kiharo kia JKIA na maraugite ona angikorwo ndege ni gucenjio etwarwo Kenya Githumo kana Mombasa no mekwihariria uria makumwamukira no ningi riu haha haronekana ta hena kigeri kinene he mwena wa borithi gukorwo hihi uria makuiganania kuiga thayu wa muingi na gukorwo ati hihi matironekana ta ario mathie guthagathagia kana gucokotha Gachagua na ukiringithania na uria makoretwo makimurikwo muno iguru rigi mirurungano na hinya uria marahuthika kaundu gaka mekuiganania ate muthenya umwe well maundu maya wira wa thigari ni kuruta wira ta uyu gutigirira ati onogorwa andu ane mekuma bara na maume kwa wingi ene matuka na aria megukorwo makihura biacara ciao itiagirwo gukorwo ni ikwanangwo ni mitu iri ngitukana na andu matauma na uru ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni wira wa borithi gutigirira aria nao maumirire ni undu wa kwenda Gachagua na mathie kumugira gutiri ugwati uri makora ni undu wa mikore ngiuka kana ki kuguo hope ni ati thirikari ni kuruta thigari nyingi na ni megukorwo moi ruti iria Gachagua ngenda kugera na followers yake aria megugikorwo mamumite thutha na niguo nao magikorwo kuo gugitigirira gikundi kiu gitina hotomia ihoto cia andu aria angi na gutiri ihoto cia gikundi kiu cia hotomio ni andu aria angi uguo niguo tungieterera gukorwo kuhana na ndiwe niki gitumaga thirikari igeciria ina monopoly ya ati ono ngirurungana na mundu ngiarurungana ndagirirwe gathie gucogotha tondu ni agirirwo kumenya riria gwika uguo ri
riria guthie guikia tia gas kana riria guthie gwika maundu ta macio ri mundu uria maratarget ndekumira tondu ena ngari ena bodyguard ciake andu aria mathire hau no marekinyangana no marekua na nikio gitumaga wone mirurungano-ini ateti gutiri ukuaga ndukaigua muteti uria thirwo mirurungano-ini ona andu maumira ndukaigua ate musafara wa ng'ania ne kuri MP warathwo no ni uriguaga ni kuri mundu ukumite kwa wathie gukenerera ng'ania kwagia ngui na no arathirwo tondu aria mena bodyguard kweha no kuingirio mundu ingiragio ngari na egekate na ekora so ndiui niki gitumaga mundu ohetwo hinya ni katiba wa kugitira bururi na guthingata watho ageciria ni munene muno no ahote guthii kuhurunja ikundi cia andu aria angi kuhuthira mahinya make uru na ndiui akoragwo ageciria aromithia mundu ucio naki tondu aria makoragwo makiumira ni andu a kawaida na ni undu moru muno hope itu ni ati maundu ta macio matikuoneka thigari ni ikuruta wira wao kuringana na uria ciagirirwo kuruta na Gachagua ni kuma airport na kinya kuria guthiaga na hwaini gutikage na muciari uririra mwana wake ni omirire kana mwana wake ni akuire tuli oro hau uguo hegemainie na borithi na thirikari urira rĩngĩ kĩoyaga maũndũ na ĩgatacukia makinya nĩ kũiguĩkĩte mĩario Bwana Ngoima ya amwe atongoria a thirikari-inĩ makiuga atĩ rĩrĩa Gachagua atarĩ kuo nĩ kũhoreru na rĩngĩ makenda kuonania tarĩ we ũngĩkorwo nĩwe ũkoragwo akĩnyita itemi na tũtikĩrĩ haha kũheana mũrũgamo ta ũcio ũguo no ningĩ nĩ ũgwĩciria atĩ thirikari no ĩthiĩ ĩmũcogothe ũmũthĩ nĩguo rĩngĩ ĩgerie gũconfirm kaũndũ ta kau nĩ harĩ kaũndũ kwamba kuga njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrafocus mũno na Gachagua Mheshimiwa Matiang'i ararĩ nja wa bũrũri na athiĩte mbere ya Gachagua na aracoka kiumia kĩmwe mbere ya Gachagua na acoka rĩ nĩ tuonete activities iria koretwo agĩka nĩ athiũrũrũkĩte turamunia na kuria Laikipia turamunia na Nyuki kugo ni arathie kugo ndungiuga ati rĩrĩa Gachagua nja nĩ kũhorera na gũtirĩ siasa irekwo no tugire he muthemba wa siasa utarekwo rĩrĩa kuo number 1 muthigari angĩtũmwo akahũre Gachagua ndakwenda gweta kaũndũ ka mbunge nĩguo kwenda kĩrĩa gĩatũma njuge ti debate ya mbunge ndenda gũthiĩ atĩrĩrĩ yahetwo mbeca impeach Gachagua nayo borithi rĩ nayo no kũrorio ranorio nĩgetha gathĩnjwo Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ mũno wĩra ũrĩa ũrutaga siasa ciake thigari aci misusete agacihũrithia ciana akaoragithia ciana akanyita mũndũ ta deputy inspector general makoraga mwanake ũgwĩtwo Odhiambo kuma kũrĩa Homabay maeka maũndũ me magigi ona rĩu harĩ ona uwezekano nĩ megũtũmwo mathiĩ makahũre andũ na marehe bara Gachagua kiuma airport wanyita tũgĩthiĩ tũkuhĩria gĩthurano rĩ Ruto ethambaga na andũ agathiĩ thambe na borithi auge borithi ĩtũrĩte ĩkĩte ũiguo nĩ ndabuta nĩ ndarũgamio wĩra ndatũma nĩ twa investigate borithi wanyita agũthiĩ thambĩte tũtanakinya gĩthurano rĩ oe ningĩ judiciary ethambe nayo ĩrĩa ningĩ yahũthĩrirwo ku frustrate macira nginya maya maki my impeachment point yakwa nĩ atĩrĩrĩ Gachagua hota gũtũmĩrwo borithi cia kũmũdisperse ndũĩ megũthondeka nĩ bara ĩrahingwo angĩkorwo nĩ egũthiĩ mũcemanio ũguo arauga nĩ egũthiĩ Kamũkũnji rĩ na niĩ ndirona agĩthiĩ rĩ no gũtũmwo goons tũronire goons ciĩna uniform cigĩtũmwo mathiaga nĩ ndĩroreire CCTV na nĩ challenge andũ a media mũkore ene nduka ici ciacinirwo kwĩna nduka ya Maathai kwĩna nduka ya County kwĩna Nice andũ acio gũtirĩ mũndũ ta CCTV maũthiũ ma andũ arĩa marutaga waganu ũcio me hau na ũrĩa mehumbĩte andũ mekĩte nginya uniform aroka akarenga nduka akaingĩra ngari agathiĩ nwanyita ũrĩa ũngĩ imwe irahũrwo nginya na grinder kũhũra na grinder mũndũ ũkĩte na grinder nĩ wanjikũ wĩna hau ũguo kana mũndũ wa demonstrate nĩ mũndũ mũtũme nĩ mũndũ ũkĩte wĩra ũkona nĩ ahũra nduka grinder borithi rĩ meroreire oro ũguo nwanyita koguo goons ici nĩ cira operate na ndĩraugire ũndũ mũthenya ũngĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩikara Thika Road ũrũgame haha banga-inĩ harĩ ihitha ũrona rehĩtũka nduthi kĩndũ
30 itari ikuite passenger ugo ni kuga atiriri ndagika ino Nairobi kwina mundu urarehe guns every day fine ya Waiyaki we the same ange mara maybe othuthuria ucio ringi uwikite ta ihinda rigana atia ndwe fara yonde kimhuthagira muthenya na ninju o rucinde no nginya korwo ndi barabara na nä ngwä tä kania nake tandå ona nä ndä bara-inä rä kibikibi iria cikåhetåkaga gatagatä wa ngari cirorete taåni na gå tirä må ndå ikuä te ona serious note andå acio mokaga gå tegera gå kå ona må ndå agä tega ndagä tonyaga na må ndå akuä te ndenda kwä ra atä rä rä na ningä å ka gå tega rä to nginya må ke mwä hamwe må ndå ona kanyoni kaumaga gä tara rita rä ako agoka kwiyethera kigunyå uria ndauga natiriri riu ndauga atiriri ndienda tuthie debate iyo to ndi mundu aki-accuse ndienda kuga atiriri ucio ni uthuthuria wagwo ni gwikwo nginya ni media muthi murugame uguo muthenya uria warokeire June 25 ni ndathiite kanitha wa Anglican kuria Kirinyaga kwari na service ya Thanksgiving ya murata wakwa na to nogia kindu kire thikari nduthire ndacemania nacio ri yakuaga andu atatu yathi na ciathiaga ikithumburaga andu na mundu ndakuite ndamuria atiriri ici ni guns na ciatwarwo tauni koguo ri no guns ti andu tariu muthi thie haria City Hall ni tutigage kwitha thie haria City Hall wone nyana kiuria cikarite hau ona no urigwo atiriri ni wira uriku mararuta na metereire matumwo ni governor kana mundu ungi amatume haria kwenda kumatuma icio nicio ndireta guns na haria haria cikiragwo cige fikifiki kana ciatu guthi cigathi nacio ora ndauga na atiriri kwina uwezekano ona short notice andu no matumwo makahura andu meguthika mukunji kwina uwezekano no matumwo meke magerengero macine ngari magure nyumba cia andu nigetha gutuike andu mekugite Gachagua ni maruta waganu ucio bururi uyu twina kindu gitagwo collapse of social order, collapse of public service, twina collapse of legal systems, judiciary ni captured, parliament ni captured, police ni captured, institutions cia thirikari ni repurposed. O Kenya on his own. Koguo ri na kiria Gachagua kana nikionaga andu magishangiria Gachagua na makimwenda muno. Thank you. Ni to no hotaga kuga maundu maya. Uhoro ucio wigimainie na wira uria Matiang'i akoretwo akiruta no tugukorwo tukiwariria ngwendete twambirie na uhoro wa Gachagua tondu ni arakirandio muthi na uhoro ucio ni ugikiritwo urugari muingi muno bwana Kimani maundu maria maragithie na mbere thiini wa kwa muhiano mungethaniro ukoretwo ukionekana ta hihi utari na urumwe na ripoti mwere ngi cikauma ku thiini cikienda kuonania ni ta kwina mugucanio hapa na pale ni ta kungikorwo gutari na urumwe warora urumwe wa mungethaniro ihinda riri Gachagua atarari kuo riria atanathie ni tuonete rally cigithie na mbere guku Western na kuria kungi ongereti atia urumwe wa mungethaniro well ni gwika kindu gitagwo hypothesis. A hypothesis ni kuga ndita Kimani wa Mwangi na thomeire mathomo ma giciaca ni guheana theory tondu nditindaga na andu aya na ndikoragwo nao ngwire maragia atia na niki matekaga uria tungieterera meke kome hamwe. So the only thing ingika no kurora factors iria ngwiciria itumite gukorwo kuhana uguo. Factor number 1, tuna mundu gwitwo Kalonzo Musyoka, tuna mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na tuna mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i. Ona matha wa Karua reke tumwikire ho tondu ni declared ni wenda gutuika president. Koguo mungethaniro wina andu ana maugite ni mekwenda gutuika president o mundu na riake tondu ona Gachagua ni riga kuga onake Kalonzo ni tui Dr. Fred Matiang'i mwana mwita ngina guku na akauga guo matha wa Ngari onake ni riga kuga. So then ungirwa riu andu ana othe marenda gutuika president but me party imwe ya coalition
na ihinda rĩtirĩ kinya rĩrĩa magaikara thĩ merane no mũndũ ũmwe ũngĩtuĩka president harĩ gĩkundi gĩkĩ kana tũgĩatũkane. Kũhana ũguo rĩ, then ũngĩ expect gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, o mũndũ ahũthĩre kanya gake kwĩyethera umaarufu nĩguo rĩrĩa magatua gũikara thĩ, tondũ kĩũria gĩkoranio nĩ atĩrĩrĩ, who is the best? Tondũ tũgĩtua gũ face opponent tũtũmaga the ablest, the strongest na the most suitable. Nĩguo tũgathiĩ kũrania atĩrĩrĩ, harĩa andũ aya narĩ coalition ĩno ya opposition rĩ, nĩ ũrĩkũ ũmwe wao wagĩrĩire makĩria na wĩna chance ĩrĩa nene atĩ tũngĩmũneana twĩre andũ nĩwe tuona tũmũ-support, chance itũ ya kũhota ĩho. Now, tũtarĩ tũrakinya hau rĩ, nĩ expected atĩ ona andũ aya nao marĩ o macindano-inĩ gatagatĩ kao. Ti normal. Tondũ angĩkorwo tũgakĩoya the best rĩ, then there has to be the best. Meaning, niĩ thiĩ ngĩethere, gũtirĩ ngware nini mahuria-inĩ. Niĩ thiĩ ngahurie, we ũthiĩ ũhurie, twacokanĩra hwaĩ-inĩ tũranie who is better. Koguo nĩ normal kuona maũndũ marĩa ũrona ta kwĩna mbara gatagatĩ kao, tondũ mũndũ arenda gwĩ-prove. So far no tuge hau nĩho marĩ. Na no tũcoke tuge atĩrĩrĩ, nĩ tene mũno by the way, mũndũ gwĩciria kwĩna njatũkano nyingĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ana. Gatagatĩ-inĩ kao no gũkorwo na mũndũ ũkwenda gũ-play dirty, tondũ ona friendly no ikĩrĩ, ona rĩrĩa twahũraga mũbira no wakoraga mũndũ ũgũkũhũra kĩratũ na mũrĩkorwo mũrĩ a timu ĩmwe. Nĩkĩrona maũndũ mangĩ mũndũ akiuga ng'ania, tondũ nĩ arona ng'ania tanjia gũtegera kũmũkĩra, arĩa tugaga reke to slow down the horse funde kĩmĩkinyĩre. Koguo maũndũ maya nĩ normal. Nĩ tũkuona andũ makĩaria ũyũ umĩte kũ. Hope nĩ atĩ when duty calls, na rĩu gũgĩtuĩke rĩu mũtingĩikara mũrĩana rĩngĩ, no nginya mũtũhe mũndũ ũmwe. Hope nĩ atĩ nĩ makahota gũtũhe mũndũ ũmwe na maiguithanĩrie marĩ othe na matũnengere mauge nĩwe tũrendekete ya face president Ruto. For now, reke andũ meke campaigns. Reke mũndũ athiĩ ateng'ere. Kĩrĩa tũngĩmera nĩ atĩ twĩ timu ĩmwe, gũtikagĩe na mũndũ kwanjia kũrehe differences citangĩhota kũ-heal. Tondũ ona tũrĩ amwe nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka ngoro yakwa ĩiname mũno, ngaremwo gũkuohera, right? Orongo no gũteng'era tũrateng'era gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, kĩrĩa tũngĩũria nĩ kũgĩe na decorum. Wĩna kaũndũ hihi ũraiguĩkana ta ũrenda gekĩtwo nĩ mũndũ? Metha no njikarĩte kana kama gũikarĩte nĩ haraikarĩte mũndũ, nĩ ira kana iyo, na ndĩramũthikĩrĩria tondũ show ĩno nĩ ndĩmĩendete tondũ orani ngoragwo ndĩ part wa show ĩno. Koguo anytime ndona time no nginya ngaikara thĩ ngerorera ũrĩa irakĩario, nĩguo nani rũciũ ingĩũka kwaria no njoerere harĩa haratigĩrĩirwo ira. Ira nĩ njũĩ mũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nyakera, na iyo nĩ mwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa, na Ndegwa nĩ kũrĩ ndeto augire ikarĩte o haha, na athuri nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndeto tũtangĩnyuĩra muma tondũ tũticiũĩ, na mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo gũtwĩra ndeto icio no anyuĩre muma. No nyita ũrĩa ndauga atĩ ũngĩrwo piũ piũ kĩama-inĩ gĩa athuri rũgama mũthuri ici nĩ ũkũnyuĩra muma angĩkorwo nĩ ũcio ũyũ wauga. Tondũ nĩ ũru mũno tũgĩcindana na Kamau, njuke kuga Kamau atũmĩtwo nĩ thũ itũ na mwamuona ti ũmwe witũ. Itangĩkorwo na ũma wa ndeto icio na ngorwo ndĩraria ndeto icio cigune andũ arĩa matwĩhokete, ona angĩkorwo nĩ competition, arabu njoke onie mũthenya, reke ndĩmĩige into perspective. Mũthuri ũcio ndeto icio aciaririe Kĩng'ang'a-inĩ haha, eroreria Kameme in their millions mamũiguire ĩrĩa ĩtagwo loud and clear accuse ũmwe wa arĩa me coalition-inĩ ya opposition, Dr. Matiang'i, atĩ nĩ project. Acoke
auma haha rĩ athire kuhera social media maitũ atoĩ nĩ ndũĩ maitũ wa Kamau ndiũĩ kana arĩ account ya Twitter nĩ ũkora wa gwĩtua nĩ wahera no nĩ ũtigire wathũkĩria mũndũ rĩtwa na iguo nĩ andũ othe waiguo nĩ andũ othe ũkĩmũthũkĩria rĩtwa o rĩrĩa ũramenya nĩ maheni ũraheana ucoka uma haha ũthiĩ ona ndamũhũrĩra na ndamũherera ona ndeto icio ngugaga nĩ ũndũ wa andũ mararĩtie makandakaria no wathi kũhera kũndũ maitũ atoĩ nĩ ũherire koguo maitũ oĩ ũguo araugire nĩguo kũrĩ tondũ ndanakũigua wĩikaire haha ũgĩũka kuga ũguo wahera na kũu rĩ ndũnahera haha na no nyende o inyuĩ mũramwĩtĩte angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ mũthuri kũna mũthuri ũngĩtwara ũgame arĩrie anake amatare nĩ ũndũ wa rũciũ mũthuri wĩkindĩire mũthuri ũngĩhokwo ona ũtongorio kana kanya ka handũ hothe rũciũ ũkĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ no nyihu mũingĩ aherere maitũ ũrĩa arahenirie tondũ mami nĩ mũthikĩrĩria wa gĩbindi gĩkĩ mũno ona nĩ njũĩ thaa ici nĩ arathikĩrĩria rĩ na nĩkĩo ngwĩraga Bwana Kĩmani yuraga kĩaga ndigoka gũkũ kũheana cia maheni na cia gũthũkĩria mũndũ rĩtwa tondũ nĩ njũĩ ũmwe wa thikĩrĩria gĩbindi gĩkĩ nĩ maitũ na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhenia mami ndĩmũhe wrong direction mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo amenye angĩkorwo nĩ augĩte nĩ agoka gũkũ most likely ona nyina mũmũciari nĩ arathikagĩrĩria kĩhenania na mũmwĩre ta mũthuri tondũ nĩ mũthuri he owes people one thing apology aramĩkire tu toke amĩkire ha okay kare haha na uge nĩ ndĩramicirindire andũ na ti wega mũndekere andũ aitũ nĩ kũmũhe ndeto itarĩ ciaho rĩu ngugaga atĩrĩrĩ ona andũ aya magĩteng'eraga rĩ tũtikahane ta tũkuga ndeto ingĩ cia gũtihania tondũ ici nĩcio itũmaga ndagĩka ya mũthia rĩ andũ aya magakorwo nĩ kwagĩire wenji gatagatĩ kao too deep ngina matingĩikarania tondũ nĩ ndĩkiuga rĩu rĩ mũrakĩnjĩra tũikare thĩ twarie ũrĩa ngũgũtigĩra kana ũkũndigĩra na nĩ ũraugire ndĩ project niĩ nani ũranjĩra nani ngauga nawe ũranjĩtire kĩna nĩ wega andũ arĩa tũthungũkĩrĩirie andũ aya tũgatigĩrĩra atĩ ona tũrĩ ihenya gatagatĩ gaitũ nĩguo ndagĩka ya mũico tũrĩcagũra ũmwe rĩ tumenye turateng'era twĩ ciana cia nyina ũmwe na tutiagĩrĩirwo kuna na magũrũ tondũ nĩ twĩ mabatara ihenya rĩa njia ici nĩ friendly match koguo tutikatuĩke too deep na kũgayania friendly match ihenya rĩtarĩ rĩranjia thank you na nĩ wega tugĩre oro haha atĩ mĩario yaririo nĩ wakiri Ndegwa Njirũ yarĩ mũrũgamo wake eta mũndũ kĩũmbe na ndwarĩ mũrũgamo wa ceceni ya Kameme TV na tũrĩ oro hau Bwana Ngoima na nĩ njũĩ ũkiumĩte kũrĩa kwa Jubilee Mheshimiwa Matiang'i nĩ akoretwo hihi gũkĩũranio nĩ Jubilee kana nĩ nakũ na rĩu ona kĩũria gĩkĩ kĩroka oro haha kĩa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro maũndũ ũrĩa magĩikarĩte hihi ta tũcorere mbica hanini wa mbere nyambe nyite mbaru Bwana wa Kĩmani atĩ mĩario ĩrario nĩ mũrata wakwa Ndegwa Njirũ na ndauga nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ mũrata wakwa ĩrarĩ mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru na rĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga handũ akarogota ndeto ahota gũkorwo aragwetire maũndũ maracirĩtwo handũ ararĩ na marario wĩ mũhuhu na njĩra ya gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩrĩtwa thĩinĩ wa maitho ma andũ arĩa maramũrora tondũ Mheshimiwa Matiang'i nĩ mũndũ ũmwe no igwĩte akiuga he is the most consequential minister mena Bwana Michuki arĩa marĩ makoro Kenya wanyita gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwĩra ministry yothe athire ũngĩũria andũ nĩ atekire arĩ communication nĩ megũkwĩra ũngĩmũria nĩ atekire arĩ ũngĩmũria maũndũ marĩa nĩ mũndũ ũkoragwo na passion ya wĩra ũrĩa aruta no kona araũruta umĩte ngoro-inĩ yake na rĩrĩa mĩario ĩkwario atĩ ũyũ nĩ gũtũmwo no ũkona andũ maragirĩka nĩ kwenda gũtongoria na makona favor ĩ mwena ũyũ tondũ ũrĩa nĩ mũndũ nĩ wakora mũndũ ũrakinya handũ tondũ nĩ ndĩramũtwarire kũrĩa gwĩtagwo ti mahau
murakinya ti mao nginya ukora andũ amwe nĩmanjia kũrĩra masomo iria ribika tangu wende kĩ maũndũ ta mau ukora andũ maramwenda biũ na rĩrĩa mũndũ ekwaria mĩario ya kũmũhũra rĩ na Bwana Kimani nĩ auga atĩ nĩarekire apology ĩyo ti apology nĩndamĩthomire social media-inĩ ĩyo ti apology kĩndũ kĩa mbere mĩaka ya Ndegwa Njirũ na mĩaka ya Matiang'i Ndegwa Njirũ ndangĩta Matiang'i my brother no mĩaka yao nĩ my brother no ũndũ wa kerĩ matirĩ makorwo marĩ contemporaries rĩrĩa Gachagua areta Matiang'i my brother that is okay rĩrĩa Kalonzo areta Matiang'i my brother that is okay rĩrĩa Raila etaga Uhuru my brother my younger brother nake Uhuru akamwĩta my older brother that's very okay rĩrĩa Ruto maretana my brother it's okay acio nĩ contemporaries Ndegwa Njirũ ti contemporary ya mũthuri ũcio na ũndũ wa kerĩ kwenda kwamba kuga gũtirĩ mĩario na gũtirĩ thimũ Matiang'i arahũrĩre Ndegwa Njirũ hihi nĩ mwaranĩirie na Fred Matiang'i ndakwĩra ũnyite ũguo ndakwĩra Ndegwa ngwĩciria mĩario ĩrĩa araririe rĩ he mũndũ wa mwena ũrĩa makoragwo ũramũhũrĩra thimũ aramwĩra nĩ wauga ũru na ũkarari ona ũngĩrora niĩ nĩ ngwenda ũthome apology that's not an apology it is a retraction not an apology na nĩ retraction ĩroneka ndĩrauma ngoro-inĩ ĩrauma tarĩ mũndũ werwo thiĩ ugũkũ ũguo wa ugũkũ tondũ honestly speaking Ndegwa Njirũ no akiri na nĩ ũrĩa angĩtĩ gwĩka apology ũrĩa angĩmĩandĩka in fact acio nĩo mathiaga gũthomera andũ igoti-inĩ this is not an apology nwanyita na nĩ mahũraga mũndũ mũno now Bwana Matiang'i nĩgetha atuĩke minister atuĩkire minister wa thirikari ya Jubilee administration wĩra ũrĩa wothe arutire na mũndũ wamũheire opportunity ya gũtongoria bũrũri arĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na akĩhota kwĩonania na kuonania wĩra wake mũrutĩre wake wa wĩra na ũrĩa etĩkĩtie na nĩ augĩte ciugo icio akauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũĩ ũhutanĩtie na siasa rĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee weekend ĩno rĩ nĩ arahostĩtwo nĩ party leader wa PNU ũgwĩtwo Peter Munya kũrĩa Laikipia na mwena wa Meru na national delegates cia PNU mara resolve candidate ũrĩa megũsupport wa gĩtĩ gĩa president nĩ Mheshimiwa Matiang'i mĩario nĩ yarĩtio nĩ kĩama kĩngĩ kĩa UPA mĩario nĩ mĩiguĩte kĩario nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo BAS tene nĩ njiguĩte ciama nyingĩ mũno cirauga ũguo na ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩna hinya mũno ĩyo nĩ endorsement very strong na no kĩgwĩte nginya kwĩna maybe national delegates conference ya kĩama kĩa Jubilee yahota onayo ndinauga nĩguo kauga tondũ nake party leader akĩrĩ hau na kĩama nĩ kĩnene nĩ national party nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna mbunge namba 3 kuma kwĩ ODM na UDA thĩinĩ wa National Assembly na Senate nĩ gĩgathiĩ kwĩ pronounce na kwahota gũkorwo nĩ gĩkauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe tũrenda na nĩwe tũkũruta tuĩke presidential candidate witũ wanyita koguo Bwana Matiang'i rĩ no mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ ona ndaendoswo nĩ Jubilee ĩiki that is not enough tondũ ndĩrenda gĩtĩ gĩa president rĩ I need to build broader consensus kũrĩa America nĩo niĩ maikarĩte thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua hatarĩ na mũndũ wa gatatũ andũ igana harĩ ũrĩa marakĩaririe every other day nĩ arahũra nĩ marakĩanĩria na mũndũ ta Kalonzo makinya handũ makaranĩria na mũndũ ta Eugene makaranĩria na mũndũ ta Natembeya makaranĩria na mũndũ ta Munya na no aragĩ consult nginya former president koguo rĩ nĩ mũtongoria ũramenya atĩrĩrĩ no nginya njaranĩrie na atongoria arĩa angĩ tondũ no ngĩnengerwo thirikari ya Kenya ũrĩa ihana ndagĩka ĩno nĩ ndarũku nĩ ũrabatara gwaka ndaraca aya me mwena wa thirikari umagucie tarĩ mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ public service-inĩ rĩ na agagĩkorwo nginya nĩ coordinator government businesses rĩ ũmenye andũ igana thirikari mamũragĩra makamwĩra mũnene kuma rĩrĩa wathire maũndũ marĩa watwĩrire mothe tũtigeke kuma rĩrĩa wathire rĩ tene tũtiahũragĩrwo thimũ ya corruption rĩu ũrahũrwo thimũ ũkerwo ũrĩa ũgwĩka nĩwanyita koguo nĩ mũndũ ona mũgĩikara thĩ nake na niĩ mĩgĩikaite thĩ nake nĩ ũkũigua nĩ tũrabatara gũcokia bũrũri witũ raini tucokie dignity ya bũrũri na tucokerie andũ mwĩhoko na bũrũri ũyũ tũtikaũcine tondũ tũtirĩ na ũngĩ tũigĩte handũ atĩ twacina ũyũ tũkuoya ũrĩkũ tũkuoya ũcio ũguo Bwana Kimani auga opposition nĩ thake mũbira ũmwe twĩ mwena ũmwe tondũ opponent wao nĩ ũmwe na nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa ũregetwo nĩ Akenya aingĩ mũno na makauga nĩ one term no rĩu rĩ nĩgetha tuĩke nĩ egũtuĩka one term rĩ nĩ othe moke me hamwe rĩmwe na mũgĩthaka mũbira rĩ defender
nä agåthaga goalkeeper wake Iteke no ekwendaga kå gå tha må bira ndå kaingä nake goalkeeper ekwendaga kå nyita nä getha ndå kaingä wakora goalkeeper nä agå rwo Iteke rä anda rä rä kona å guo Njirå aragä kire tarä na å ru må ingä arathiaga kå gå tha tondå hakä rä nake må ndå å rä a arenda akorwo nä no korwo ndarenda akorwo nä Matiang'i ena kamwena karä arä na nenda må ndå wake akorwo nä we nä wagä thiä gå kä heria må bira ngåru-inä araringa goalkeeper wake Iteke rä anda na no tå gå thiä na mbere gå kä aranä ta andå arä a me upinzani nä getha to make sure atä maå ndå marä a megå thiä na mbere nä å ndå å mwe tu but tå rä oro hau å guo Bwana Kimani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nä gå koretwo na mä huhu haha na harä mä huhu ä rä a hihi ä tarä mä kä re må konde na nä wä kire wega tondå wambä na kuga tå raria ndeto cia ma no ningä uteti rĩngĩ nĩ mĩario nĩ rumazi gũtũra cirĩ okuo gũgatuĩka atĩ Kalonzo Musyoka no akorwo nĩ aragucia ũguo nĩ thirikari na kĩũria gĩakwa kĩngĩkorwo gĩ kĩmwe kana nĩ aragucio kana ndaragucio rĩ hihi yo tio ndereti no agwe kĩgerio-inĩ kĩu kũringana na maũndũ ũngĩ marora ũguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe by the way andũ nĩ mairaga Kalonzo Musyoka mũno na Njirũ araugire tũmamenyaga ngana mũkuberie icio nĩ ciake niĩ njũĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte tũkamamenya na ciĩko no ti mĩario ciĩko cia Kalonzo nĩ ikoretwo very consistent hĩndĩ ĩno Raila Odinga mageithania na mũgathe Uhuru wa Kenyatta Kalonzo nĩ aregire kũmajoin agĩikara opposition na aikara opposition Raila ngina macoka manyitanwo 2022 na mathiĩ metha gĩtĩ gĩa president no na Kalonzo aregete kũheo deputy president ndathamire aikarire ha moka ningĩ rita rĩngĩ Kalonzo Raila Odinga akĩra athiĩ kwĩruto Kalonzo arĩ ũkũ Kalonzo nĩ mũthuri ũkoretwo very consistent na reke njĩre andũ atĩ as long as opposition ina Kalonzo na ina Matiang'i we are safe tũrahoya atĩ andũ aya athuri aya erĩ right tondũ niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe mbara ĩgakorwo gatagatĩ ka andũ aya thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tũgĩthiĩ gũkinya andũ arĩa erĩ tũgakorwo tũkĩũrania no tũkũnengera harĩa igũrũ na no tũgũtuĩka mũnini wake tondũ twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ reke ngwĩre na no wega njuge haha na njuge ndirĩ na ũru na mũndũ nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ thũ citũ ngũcokia thutha hanini nĩ ũkoretwo ũkĩona aruna a president o kanya mona marauga nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwĩho Duale nĩ ũraiguire ũrĩa araririe no ũrarĩ wa mũthia ndeto ici cianjĩtio Januari nĩ mũndũ wĩtagwo Dan Wanyama akĩrũgama mbere ya president ahũthĩrie ciugo njũru ũũ atĩ erire president cokanĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩguo ĩgakorwo nĩ ithuĩ tũng'ethanĩire nao na president ikarĩte thĩ ha na ndarũgamire akĩmwĩra ĩhĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ũrĩa athiaga kwĩyugithia thiĩ na gũkũ Gĩthumo agĩthiĩ Gĩthumo athiaga kuga nginya amenagwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ nĩ ama mũmenaga nĩ gũkoretwo kwĩna ũngĩrora nĩ ũkũrora nĩ kũrĩ siasa cibangĩtwo ũũ atĩ wendi nĩ Gĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Mount Kenya rũkarũgamia mũndũ tondũ rũngĩkarũgamia mũndũ ũmwe wao haha nĩho tũtegetwo tũngĩkarũgamia mũndũ ũmwe witũ mwena ũrĩa ũkauga ithuĩ tũtimwĩraga andũ arĩa meciragia no mangĩtongoria meha tondũ nĩguo tũkoretwo tũkĩrwo kuma January strategy for 8 months ikoretwo ya kũnyita andũ aya angĩ othe andũ arĩa ũru nĩ arĩkũ o tauga ĩhĩ mũndũ nĩ athire bũrũri ũru tũragire kũgũ Uhuru eho nĩkĩ makariganĩrwo ithuĩ no ithuĩ twamũtuire president number 1 number 2 tũkĩmũtua president nĩ tuoĩ ti Mũgĩkũyũ and then number 3 makariganĩrwo tũkĩmũtua president Gĩkũyũ no kĩo kĩainĩire Uhuru athiĩ akahurũke gĩtiarĩ mũrata wake no nĩ ũndũ wa politics of convenience rĩu gũtuĩtwo atĩ ithuĩ tũrĩ andũ ũru mũno twamena president Ruto nĩ ũndũ ti Mũgĩkũyũ na nĩ ũndũ tũtiguaga ta tũngĩathwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Mũgĩkũyũ na nĩkĩo nginya rĩrĩa Moi arĩ president twĩragwo twamũhũrire mũno
strategy nĩ imwe ya gũtũtindĩkĩrĩria tũkaruta mũndũ nĩguo twĩrwo aya tũmwĩraga atĩa andũ aya no meciragia no mangĩatha bũrũri mũndũ ũngĩatha mageka atĩa kwaga kũgwa mũtego-inĩ ũyũ rĩ solution nĩ ĩno twage kũmahe kĩrĩa marenda maremwo ũrĩa magatũcokanĩrĩria kando rũrĩrĩ kabira ici ingĩ ciothe ciĩrwo thũ cienyu nĩ rĩkũ tondũ strategy yao nĩ atĩ na performance kana ũru wothe wa Ruto ũgakorwo ti mũru ta entitlement ya andũ aya meciragia no mangĩatha bũrũri nĩguo rĩu Ruto sail through na gũkuo nĩ kabira ici ingĩ ciothe gĩkũyũ gĩkwo atĩa na tondũ ona andũ a Gachagua na Matiang'i na Kalonzo nĩ marona ũrĩa kũhana rĩ na nĩkĩo waiguire Gachagua nake akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kũhota Ruto gũkahotwo nĩ niĩ kwaga kũrũgama ndigeka atĩa ndikarũgama so ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtirĩ haha gwĩkĩra mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ thũ citũ atĩ anga Kalonzo nĩ arakĩra nĩ egũthiĩ na gũkũ nĩ ekũgũrwo atĩ rĩu nĩ ũndũ niĩ na nĩ njugaga itekwĩhitha mũngĩnjũria mũndũ ũrĩa ũgateithia bũrũri ũyũ ngũkwĩra undoubtedly nĩ Fred Matiang'i tondũ kĩrĩkanĩro kĩaugire tũkamarora na ciĩko ciao ti mĩario yao ciĩko cia mũthuri ũyũ nĩ itũpruveire wĩra nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũhota na tondũ ndĩ mwena wa Matiang'i rĩ niĩ ndigũka kuga atĩ hĩ Kalonzo nĩ makoretwo makĩaria na Ruto icio ndingĩcirutĩra wĩira kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ciĩko cia Kalonzo na mũrũgamo wake he has been a very consistent man na angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkauma wa mũico opposition by the way nĩ andũ aya angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkauma opposition ũguo kwĩragwo andũ arĩa erĩ magatigwo opposition mahinge mũrango angĩkorwo nĩ kũrĩ makaũhinga makaũhinga marĩa athuri acio tondũ acio nĩ tuonete consistency yao thank you reke tũigĩrĩre ũrũmwe wa mũng'ethanĩro gĩthimi-inĩ kĩngĩ bwana Ngoima na rĩu tũrorete ũhoro-inĩ wĩgiĩ ithurano nini iria cigũkorwo cigĩkwo icigo itiganĩte kũrĩ na icigo iria cironekana ta ciramũrĩkwo mũno gĩcigo kĩa Western gũkũ Mbere North mũng'ethanĩro ũrabatara gũthaka kandi yaguo atĩa hihi na mũthingi wa maũndũ marĩa Kĩmani kwambĩrĩirie na kwaria nĩguo thutha wa by election gũkorwo atĩ dalili ĩyo ya gũkorwo na hinya wa kũng'ethanĩra na President William Ruto nĩ ĩkeyumĩria tareke nyambe njuge kaũndũ kamwe na ndinakauga kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi 1963 tũtirĩ twakorwo na by election nyingĩ ta iria cikuhana gũkũ tũtirĩ twakorwo na by election ciumanĩte na gĩkuũ gĩa kũragwo ta iria twĩnacio atĩ ũcio nĩ kũrathwo arathirwo ũcio nĩ kũrathwo arathirwo ũcio nĩ kũrathwo arathirwo ũcio nĩ poisoning ũcio nĩ kĩngĩ you know as in ti mũndũ ũkũrwarĩte kahinda gacoka agurũka na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno na niĩ rĩmwe ndakĩragwo nginya ingĩũrio niĩ ta rĩu niĩ njũrio ndĩ Ngoima njũrio atĩrĩrĩ by elections icio ũreciria atĩ ũhoro wacio no njuge atĩrĩrĩ no njĩre andũ a opposition it's a radical thing gũkorwo he mũndũ gatũronania arĩ ona hinya tondũ by elections cianahũthĩka bũrũri na mũndũ kuoneka hinya ũkoneka wa kĩũteti hinya wa kĩũteti ũkoneka na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ hinya ũcio ũkamũkua gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ wanyita na iria citarĩ cia kũragwo ũkaigua nĩ mũndũ rĩrĩ ta rĩu kĩa Mbere North woya mũndũ mũthure nĩ andũ wa mũtwe minister nĩgetha gũkorwo na by election kĩa Ugunja same Opiyo Wandayi na gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Ruku wambere the president is required na katiba ya bũrũri kũmenyerera mũhũthĩrĩre mũigĩrĩrĩku wa mbeca cia mũingĩ rĩu ũrenda mbeca cia mũingĩ ihũthĩrwo gwĩka by election korwo nĩ bũrũri ũngĩ cost ya by election ya Mbere na ya Ugunja cingĩarĩhio cingĩarĩhio kĩama kĩa UDA na president nĩ twaguo nĩ no nginya bũrũri ũrĩa tũrauga tũtirĩ nginya na mbia cia kwe atumia arĩa marenda kũheo ciana mbia bũrũri ũtarĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ kwĩna mbeca cia kũhũthĩra na njĩra ya waganu ya by election
na ucio ni mutiro munene muno wanyita kwina na ni wagweta matura maria mena by election hetiro rege rya muri kora maitho kuria Nyamira Nyamira county kwina by election cia MCs ithatu na ciothe ithatu cia constituencies ithatu na Nyamira ni ya constituencies inya ithatu hari na Nyamira ni kubundo ugutwo Matiang'i agiciarirwo county yake ya mucine Nyamira koguo no irarorwo ungijuria na kuria Marava ni gukire kuria kwa mundu gwitwo Natembea ungijuria ri opposition ni taguo ni wikara tugiatiriri we mundu witagwo Justin Muthuri ona no warehete ruku na kiama yaku kia DP ni munya ruku wari wake makia DP othe makiri andu auda we Justin Muthuri mundu waku ni aratigire munyitane na andu aria angi opposition utongorie wako ndu ina mundu ri ureke ciama ici gicikete kiheane. To be honest, there has to be an agreement. Nona no ni kugituka nige agreement yo ne yagari okay amane kirugamia mundu munyakora tu naguo wa kuruta mbere north ona ciama ciothe kirugamia mundu gutire mukabira kiugathurwo ko ti cosmopolitan ko ni region yake ya Mount Kenya no kumire ndumiriri yake uteti hihi angikorwo kwa muhiano ta UPA mangicina ndumiriri ria ngiumana atiriri aya matikanyitana ona githurano kiu kingi aikone maremo kunyitana giti giki kinini. Unity ya purpose ni kindu kina bata muno ya opposition na ni wega muno number 1 hatikage mundu umwe ureci ria twikire popular muno ajia kuhe andu ndeto na nini njuga akaundu gaka andu aria maumite UDA magathie upinzani matige kuona taria parari thirikari-ini ta gutarari na upinzani ithu turi andu akirima twarikanie na thirikari Gachagua rio deputy no uratukorire tumite Gen Z mekire demonstration na magithie bunge na makiuragwo Gachagua rio deputy president koguo no uramakorire opposition wanyita twambe tu understand atiriri kiria riu ureka ni ku join muingi wa Kenya ti ku utongoria ni ku join muingi wa Kenya koguo no tondu uri mutongoria ri utongorie o uguo ratongoria unyitane na atongoria ri angi Kalonzo ndarakire wa opposition na magithi maandamano na ira na makanywa tear gas we ukire deputy president Matiang'i ndarakinyithitwo haha ni borithi cigathi gwake utuko we uri deputy president kanatia Eugene matiragithia demonstration uri koguo ri ni ndeuga atiriri hatikage mundu ona tarwe unyitire opposition andu ayo othe me upinzani manyitane marie kimwe macire marore by election ici ciothe mauge atiriri advantage no winayo tariu kiama kia Wamalwa na Natembea na kono marakirwira no gutuika party leader ri merwa atiriri kiti kia Marava deliver that seat magicoka magithi Kasipul Kabondo ndikire Nyanza Matiang'i tu okire mutongoria umite Nyanza akiuga atiriri ke tuthie turore ubabe wa baba kani uragwa tondu Kasipul Kabondo ikire Homa Bay ni ku Odhiambo aroragitwo ni thirikari ri tuone kana andu acio marakara maria magire monanire hindi ya mathiko maria ona moyo opposition ni mutige mundu ha Kasipul Kabondo na tondu ikire the Greater Nyanza ri Matiang'i tuhe mundu na kundu kuriku tukeithwe tuka campaign na kiama kiriko hihi kwa muhiano na kiama kia Jubilee is a national party no munyaka wa kiama kia Jubilee is a national party na nikiona na gadu ikimatire na Matiang'i kwa kiama kia Jubilee ni ndu wake murenda thio kiama gitagwo upa kana kiama kikiumite githi nigetha ria oka metha demonstration kiria ri negotiations ri umwire agithi makoragwo mari 900 na no andu itu ni mari mathara ma muthemba ucio wanyita koguo ri ona ke ndagitikira kugwa mutego ucio na gutire mundu thuragirwo arata ni murata uri ungi nie ni ndithurire atakwa na ndithurire kiama tariu muthe akiuga ndingira kiama kia Jubilee is a national party in a grassroots network ni kiama gitokagio ni Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ni kiama kia Mount Kenya ni kiama kia Coast ni kiama kia Kisii ona koguo ri gikumuhe nafasi ya campaign bururi mugima wanyita Thank you. Maundu wanga ni maingi na he kaundu warehe itale ndierigite kuigua mundu kana ndiendaigua mundu agigeciria na githemba kiu ati opposition yeherere by election na ni tukuigua woni wa Bwana Kimani kana hihi ni kaundu kangikorwo gakiruta wira politically speaking. Twambe tuikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ihinda ritari kuraihu ndugathengie mutambo.